Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure. Niguo bũrũri wothe ũkũrĩkane ta bũrũri ũthiĩte na mbere ũbataranagia gũkorwo ũkinyanĩirie maũndũ ma mũthingi ta gũkorwo ũtonga waguo, gũkorwo na aruti a wĩra athomu na mekũranĩire ikĩro-inĩ itiganĩte, gũkorwo na tabarĩra cia bata ta bara, maĩ, thitima na iganda ũndũ ũmwe na rĩera igacĩru rĩa ũteti. Matibabu. Hiyo ndio Kenya ina... Ndereti ya kana bũrũri wa Kenya nĩ ikinyanĩirie maya mothe ĩkoretwo ĩgĩterebwo nĩ President William Ruto ũrĩa ugĩte hĩndĩ ya wathani wake Kenya nĩ kũrũkĩte ũkĩa-inĩ na ihinda rĩtarĩ coho yerekeire kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Masomo ni haki ya kila mtoto wa Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, hatukukuwa na walimu ya kutosha. Sasa serikali ya Kenya tumeajiri walimu 100,000 kufikia sasa. Tumetengeneza madarasa 23,000 na tumeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto kwa TVET na university. Mimi nawauliza ndugu watu wa Samburu, msikubali tusomeshe watoto wa Kenya na watoto wa hapa Samburu wabaki nyumbani. Hizi barabara ambazo unazindua in our generation, mimi singefikiria tungefika hapa. Sikufikiria tutapata barabara yetu ya Kisima, Tuwamba, Tulerata, Tubaragoi, Tulosuk, Kisima town, yote ikuwe na lami. Nĩ rũgano rũtarĩ na mũcamo tũnua-inĩ twa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte wathani wa Kenya Kwanza nĩ ũremetwo nĩ kũhingĩria Kenya maũndũ ma mũthingi, makiuga sekta itiganĩte ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ingĩ ithiĩte na mbere na kũhotoma, na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩgaganyũrwo ũkĩa-inĩ maya matarũngĩtwo. Siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Anaunganisha hizi constituency zetu tatu, hii ya West na ile ingine ya North na hii ingine ya East. Hiyo ni kasi ama ni siasa? Ruto ugĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩoneki gĩa bũrũri na gũtirĩ hĩndĩ marĩ metĩkia Kenya no ĩthiĩ ikĩro cia mabũrũri ta Singapore kũrĩa ũkũria tabarĩra cia bata na ũtonga waguo ũkoretwo ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ati mnasikia ati wanaume 5 wanaenda kuketi chini ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Waacheni akili ndogo. Ama namna gani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.